Gĩbandĩ nĩ kĩmwe kĩa maratathi ma bata gũkũ bũrũri-inĩ kuona andũ aingĩ manekora makiuma motungata ngũrani kumana na kwaga gĩbandĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto tũkũmũrĩka mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga gũcenjia rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ gĩbandĩ-inĩ kuona ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ makoretwo makĩgiĩka naguo. Kĩmwe gĩa itũmi iria itũmaga mũndũ acenjie rĩtwa rĩa gĩbandĩ nĩ ndigano na oho rĩrĩa mũndũ ahika na arenda kwĩĩtanagia na mũthuriwe. Rĩrĩa rĩothe wathiĩ gũcenjia rĩtwa rĩa gĩbandĩ no mũhaka ũkorwo na mũira na mũndũ ũyũ no mũhaka akorwo akũĩ wega. Mũndũ no acenjie rĩtwa rĩake o ihinda o rĩothe o angĩkorwo na gĩtũmi o kĩrĩa kĩngĩenda gũcenjia marĩtwa make, bata nĩ agĩkorwo akĩrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18. Kũringana na wakiri, ũgĩthiĩ wabici-inĩ cia gũcenjia ibandĩ, kũrĩ maratathi ma bata wagĩrĩirwo nĩ gũkua na ũngĩaga gũthiĩ namo waya kũhũndũrwo. Rĩu registrar nĩ egwĩtia mwĩhĩtwa ũcio na nĩ egũbatara mwĩhĩtwa wa mũndũ ũngĩ ũkũĩ na marĩtwa macio ũrenda marĩa ũrahũthagĩra, akorwo nĩ akũĩ ta mĩaka 10 akĩhĩte mwĩhĩtwa wa gũkiuga nĩ akũĩ ũguo ũretagwo na marĩtwa marĩa mangĩ namo ũrenda gũgĩcenjia. Harĩ na rĩtwa ũngĩneana rĩregwo na wakiri nĩ aratũtarĩria gĩtũmi. No agĩtie kĩndũ ta birth certificate yaku, no agĩtie marũa ma cibũ wa kũrĩa ũgĩikaraga, thutha ũcio akĩrĩkia gũcirora nĩ acokaga agacitwara gwa kĩndũ twĩtaga Kenya Gazette. Yarĩkia gũtangathwo Kenya Gazette-inĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo marĩtwa maku nĩ makĩgarũrĩrwo, nĩ ũrĩkĩhũthagĩra marĩtwa macio ũrendaga. Warĩkia kũneana maratathi maya no ũheane rĩtwa rĩrĩa ũrenda rĩkĩrwo gĩbandĩ-inĩ gĩaku. Wakiri nĩ aratũtarĩria gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũikara na ibandĩ igĩrĩ, ũguo ũneanaga kĩu gĩkũrũ na ũkaheo iratathi rĩrĩa ũrĩhũthĩraga ta gĩbandĩ mbere ya kĩu kĩngĩ kiumĩte. He marĩtwa mangĩkĩregwo, ningĩ ta marĩtwa mangĩgĩkorwo nĩ ma gũtũgĩria ũkora, macio no maregwo ona ũkĩendaga gũgĩcenjia onokorwo watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũcenjie watho, no he marĩtwa mangĩkĩregwo. No hihi mũndũ etagĩrĩra kwa ihinda rĩa thikũ cigana? Nĩ ũgũ surrender kĩbandĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩgetha akũhe, he certificate egũkũhe ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩikara nayo ya kuonania nĩ wĩikĩtie ihoya rĩa gũcenjia marĩtwa maku. No watho ũkiugĩte thikũ 60 nĩcio watho ũheanĩte nĩgetha ũcoke ũcoke ũkĩgĩre kĩbandĩ kĩerũ kĩrĩa gĩgũkorwo kĩna marĩtwa maya rĩu ũrenda kũhũthĩra. No hau nĩ rĩkĩheanĩte marĩhi marĩa wagĩrĩirwo gũkĩrĩha, nĩ ciringi 1000 iria ikĩrĩhagwo gwĩ thirikari. Oho nĩ kũrĩ na marĩhi marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha mbere ya mũtaratara ũyũ wothe ũthirĩte. Watho kũringana na ũrĩa ugĩte ũngĩikia ihoya rĩa gũcenjia rĩtwa rĩaku na nĩ watwara maratathi marĩa mothe registrar wa persons arenda, watho ugĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũikara nĩ thikũ 60 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte, nĩgetha ũgĩũke ũrore kĩbandĩ kĩrĩa kĩerũ. Marĩhi-inĩ maya nĩho andũ aingĩ mahĩngĩcagĩra na wakiri arĩ na kiugo kĩmwe ndeto-inĩ ĩno. Gĩthimi kĩa mbeca iria cirĩhagwo cia thirikari, na nĩ mbeca ciothe cia thirikari nĩ ikoragwo na rĩthiti, na nĩcio icio ndakiuga nĩ ciringi 1000. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna marĩhi mangĩ macio matiĩkĩrĩtwo watho-inĩ, no anga hihi mũndũ ũrakĩenda maũndũ mangĩ matakĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Bata wa gũcenjia gĩbandĩ naguo nĩ ũrĩkũ na mũno makĩria kũrĩ airĩtu arĩa mahika? Ũkoniĩ gũtambũrĩkana, ũyũ nĩ mũtumia wa mũthuri fulani, nĩgetha ona kũngĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya gũkorwo atĩ hihi mũthuri waku nĩ akĩehera, kĩbandĩ kĩu nĩ imwe cia documents iria ingĩhũthĩka gũkĩonania atĩrĩrĩ, ũyũ arĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ, nĩgetha ona kũngĩkinya nĩ kũgaya indo cia mũthuri ũcio, watho nĩ ũgũkorwo ũkĩmũtambũra atĩ ũcio nĩ mũtumia wa mũthuri ũcio ũrĩkĩtie kwehera, na nĩ akĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩramata indo cia mũthuri ũcio. Andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo na ũmũthĩ nĩ wamenya no ũcenjie rĩtwa rĩa gĩbandĩ o ũndũ ũmwe na bata wa ndeto ĩno. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.